Gatundu ya Muhuro County ya Kiambu ni umwe wa miena iria yumaga macani ma gikiro kia iguru kumana na riera riega na makiria kio kia arimi aria marauga kuma thirikari yambike mitaratara ya kurehe mugaruruku urimi-ini uyu gitio kiria mari nakio matuko ma tene nikiambitie gucoka. Twanarihwo nginya ithano, twanarihwo kindu kinini muno tukaga nginya tukaga undu tungiteithika. Tende ona ni ungonire mundu kwao kuria kwari macani onake ari na riri wa muthemba. Thaici ndakwira ngithie kuria Limuru miguna mingi mathaa ma ni ambite kugayanio thege kuma riu horo wa uko ati ni macani na ambie kuhandwo mbembe kana kindu kingi higi kuria income tondu mwihoko ndwariho. But now I think we have got little hope. Rigathi Gachagua ni turakena niwe tondu nake ni arutithanitie wira na ministry eno ya Girigaca agacoka akoni horo wa macani ni ageretie guturorera na bado no turauga atiriri mathi na mbere na guturorera tondu tutire turaigania kiwango kiria kiho tondu twathikiriria ri turaigwa macani ni maragurwo wega na thoko ri ni njega ati ciringi ya Kenya hindi ria yagire na value ri kuo macani maitu ni marathondeka mbe ima mathangu ni ciringi 25 na mini ni turatarirwo tariu mweri yu payment ni roimire na ciringi 6 no kogwa tigiko gikiri gikeno kinene ka mini tondu mbeca ici njenga ithuĩ nĩ macani tũthimi twendetie na ni mbeca citu cikite atia cigitwo ũguo ingiongerereka kanyamu kanini iciuke ta ciringi 10 ũguo ciringi 15 no tukene ni undu ucungiriirie marute mukana kuri airitu aria mombaga matura maya ta nguya riria bonathi yakuhiriria gukirikana mwaririe mwihumbire no tana wao ti arume ingi mahotaga kwirica bathia makihiuragia uguo makiuga ati tutio guthambia thuri aitu nawe cindano yao iriko cindano yao iriko mwaka uyu ndamwira tu tuikarite na ithuĩ twi macho mutikahitie tu tunyumba mwoka murioka tukumukora kuu mutikuria rita riri ni turaregire cigana ni ciiga puda imechoka Andu ni mehereire story icio thini wa percent no tuge ni 0 point no jitikire indo iria ratinda ngithukuma ituike iguthii uguo ciana ngono na ciana ciakwa ciaria hiyo hapana no ngugurire gacai twacemania kana gathota ngwire tutigane o marauga muturire wao no uhuthe ona makiria thirikari ingitikira kumakuruhanagia mihang'o-ini ya kuhitukia mbeca iria magirirwo kurihwo amu kaingi one riboti maheagwo no matikoragwo ho matua magituo tondu tariu cai tungirwo cai wa mwaka uyu tukarihwo ciringi 50 no igwa ni bodi ya ikarathi no murimi ndari undu uyu ati cai wa thiri uria wendio kuma Mombatha kila by center ehero ihiga ria guthima ratiri nigetha ratiri yoka tukamba kuigira ihiga ritu likaiganana tukona kilo iria rathoma ni ire twarana ihiga riri riria rikori riria guthima cai thengia wa maya mothe kuringana na mumbunge wa Githunguri Gathoni wa Mucomba thengia wa mogaruruku mau aria mena iganda cia guthondeka macani bururi-ini makureirwo maitho ni murigo wa magoti maria makoretwo makiriha kuma watho wa kigina uhitukio maratumiria andu aria mararutaga wira wa value addition ya macani mahinge karatathi karia tuhithagira getagwo virgin paper karia tuhuthagira gupack macani ni karongereirwo igoti ri iguru muno na ni guguthomera VAT ndigikoragwo 16% railway levy ya 1.5% na garacoka karongererwo levy iretwo export promotion levy ya 25%. Karacoka karaguthwo levy kana igoti ya 35% excise duty na oho uririkane hena import duty ya 25%. Ndirona karatathi kau magoti matheri ni 70%. 70. arauga watho ucio utangicenjio ica ikuhi arimi ni mekwambiriria kuigua moruru ma watho ucio tondu pako yo wahinga no yo wahinge no yo wahinge ri na ni uraguraga macani macio gathia geka agathondeka tutimbagi turia twikagio gikombe-ini ri rucio arege guthondeka ri macani macio mothe matungane kuria KTDA auction ri kuria Mombatha ri matungane macani maingi ri jamu iyo ndirario horo wayo wa 8 million kilo ecoke ri delay cia kuriha arimi ciuke ri gutiagia thina Bueno egwitikwo andu mangitikira riu kunyitana matige kuga Gathoni araria akihuraga thirikari riria araria ma andu manyitane matetere andu ao marugamie kihoto matige kwiona
na siasa cia ciama cigwo kando. Ni arimi marauga wambitie gucokia umithio na gitio kiria wari naguo matuko ma hau kabere, no makoria thirikari ingitikira gukinyia mbeca iria marihagwo o mweri kuma ciringi 30 kwambatira miturire yao ni acenjia kaimana. Ngiribotera Inooro TV kuma Kamutua Gatundu ya Mũhuro County ya Kiambu, njitagwo Njenga Wambui.